hidiria tukuga Jesu ni mwathani ri ni atia tukorogo tukiuga kana twendaga kumaanisha atia tukiuga Jesu ni mwathani kuga Jesu ni mwathani ni kuga Jesu he kundu athanaga either twi thini wotha maki ucio wake kana twi thini wotha maki ucio wake ni ku confirm tukorogo tuki confirm ati Jesu hari kundu athanaga hari kundu mwathani na riu ri ugakora ari atukiuga ni twitikitie Jesu ni tugaga ati Jesu ni mwathani thini wa ngoro citu ni atumenya ile tukiruta woira na tukanyokia woira muno ri Jesu atwathite no riri uguo ni gukoragwo thini wa ngoro citu kuguo ri hindire yothe ukuga ati Jesu ni mwathani thini wa ngoro yakwa ubati gukorwo ukiuga no kimaanisha ati maundu maria wikaga maundu maria wiciragia maundu maria uthugundaga ngoro ini yaku uthugundaga aspa uria Jesu agwathite gwikaga hidiri okwaria waragia otoria Jesu agwathite waragie hidiri uguthugundo nduka no gwiciria ndu wiciragia uria Jesu agwathite wiciragie uguo ni kuga ndungihota kuiya ukiugaga Jesu ni mwathani tondu Jesu ndagwathite uiyage uguo ni kuga ndungihota kuhenania ukiugaga Jesu ni mwathani tondu Jesu ndagwathite uhenanagie uguo ni kuga ndungihota kwiririria mutumia wene ukiugaga Jesu ni mwathani tondu uguo tigwa gwathite wikage hidiri kuga Jesu ni mwathani afatie gwathaga meziria maku athage maundu maria wikaga kuguo ko wi muhonoku na ni urutaga wuira kana ni ugaga Jesu ni mwathani afatie gwathaga muturire waku maandiko thini wa Mathayo 6:22 ikoiga ndungihota gutungatira Ngai no tungatire utonga tondu ndungihota gwathikira athani eri no nginya ukenie umwe urakari uri ungi kuguo ri hidiri ya ukuga Jesu ni mwathani ndungihota kuga Jesu ni mwathani na ni wathikagira mwiri waku ndungihota kuga Jesu ni mwathani na ni wathikagira arata aku makuringiriria gwika undu uria mwathani atendete ugekorwo ugika ugage ni magerio ubatie gukorwo ukirumirira kiugo giake o ta uria kiri nigetha uhote kuga Jesu ni mwathani athane thiini wa ngoro yaku atha wicio ngiuga Jesu ni mwathani na ndwathikagira uguo kwiraga kana uria oigite uguo ni gwitikia Jesu ni mwathani kana Jesu ni mutongoria kana Jesu ni muthamaki no ti muthamaki wa bururi uria we uturaga ni muthamaki wa bururi ungi tondu riri no tuge Museveni ni muthamaki no tutiri rungu rwa muthamaki wake kuguo maundu maria mekagwo kuga tira andu marato affect ithuo twi Kenya kuria gwathagwo ni Ruto kuguo ri ndungihota kuga Jesu ni mwathani no gathie hari we ukienda maundu maria makoragwo gwake ma affect muturire waku no we ndura submit rungu rwa muthamaki wake ndurathikira uthamaki ucio wake so ndungihota gwathie kwi Jesu kumuhoya kindu kana uke ukauga Jesu ni abatie gugwikira undu no we maundu maria athanite wikage ndwikaga thiini wa bururi wa Uganda maundu maria ubatie gukorwo hingitie nigetha wandikwo wira kana nigetha uheo kiria kiheanagwo Uganda no nginya ukorwo umahingitie nigetha uhote guclaim kiria gikilimagwo Uganda woka Kenya no nginya ugie na gibandi no nginya ugie na kiria giothe kirabatarania nigetha uthie gwa thirikari kuria wira kana kuheo marwa ma kuruta wira Kenya kana kugura mugunda kana kugura ngari kana nyumba uhingitie maundu maria mathanitwo ukorwo uhingitie wirungu rwa thamaki wa Kenya na guguo noguo gutari thiini wa thamaki wa mwatha wa Jesu Kristo ati ndungihota guthi guclaim kindu kuri Jesu ati ndakuhete kana akuhe kindu onaki kungikinya maundu maria athanite we ndu mahingagia tondu submitite rungu rwa thamaki wake na hindi ria yothe ukuga wi muhonoku na ni uraruta wuira ukoigaga Jesu ni mwathani abatie kwamba gwathana thiini wa ngoro yaku wambe wathikire kiugo giake ta uria kiri wambe wathikire kiria maundu maria mothe andikite thiini wa maandiko make warikia gwika uguo ni gukorwo wina right ya guthii uthamaki-ini ucio wake uclaim kindu no riu twikaga atia turenda kuheo maundu maria maheanagwo kuri Jesu turenda kuhingirio maundu maria mahingagio uthamaki-ini wa Jesu no tutirenda gusubmit tutirenda gwathikira uthamaki ucio wa Jesu tukathima kanitha-ini tukerwo ni tukurathimwo tukarugama na iguru ni kuhunjirio wega tukerwo ni hinda ni ikinyu tweherio mathina-ini tweherio mitangiko-ini mwathani ni uigite ni uka guturirikana no hari undu tuteragwo ati nigetha uhingirio maundu maya no nginya wambe ukorwo usubmitite rungu rwa thamaki wa mwathani ucio witagwo Jesu uingirio thamaki-ini wake uingire thiini wa administration iyo ya uthamaki wa Ngai tondu kuu ni kuo Jesu athanaga nigetha ugae magai maria magayagwo thiini wa bururi ucio otherwise ni ta kuga ni uguikara muikarire uria uikaragwo America no we wi Kenya gutithiaga uguo tia gucoka kuga Jesu ni mwathani na wikaga uria ukwenda waragia uria ukwenda uriaga kiria ukwenda ukanyua kiria ukwenda ugathii kuria ukwenda niwe wiyathaga ti Jesu ugwathaga
ukiuga Jesu ni mwathani aba witikire athe muturire waku aba witikire agutongorie atongorie meciria maku atongorie uria waragia atongorie uria uiciragia atongorie uria wiriragiria atongorie kiria wendete atongorie uria urutaga wira mwathani hatire handu othondekaga mbia no tondu ni mwathani waguothe ungitikira gu submit rungu rwa thamaki wake gutiri kindu atangikuhe tondu ni mwathani waguothe na indo ciothe ci mokoini make muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi itikira gwathagwo ni mwathani itikira gukuingira thiini wa thamaki wa Jesu wathagwo ni mwathani uingira thamaki ni ucio wa Ngai agwathage aku aguthamakagire addictitage we uguikara atia wali ti uguo ni ukohota gukugia na right ya go claim maundu maria era ni irio thamaki ni ucio wake ni ukohota go claim indo iria iheanagwo ku gwake ni ukohota go claim inheritance iria iheanagwo gwake ni tondu we thiini wa thamaki wake. Ya kurathime no ti die thayo itagwo da diwezi.